Hindi ya giikaro gatagati ka muingi wa matura maria marigiceirie mutito wa Kinari, aikari ni magwetete maundu maria makoretwo makimahinga mito-ini ya kunyitanira na thirikari tabarira-ini ya uhandi wa miti mutito-ini uyu. Ucini wa makara urathi na mbere thiini wa mutito ucio, utemangi wa miti ya pondo na ingi ya kimerera iria ikoretwo igithii na mbere na guthukangio ona ya ripoti hatari makinya maroywo, no twende kuona makinya makio maria magirire na nigetha tugitire mutito witu wa Kinari na tugetha tugitire itwe cia mai iria ikoretwo ikihe area cia na Kianda, area ta Nairobi, Thika na kungi iria nene ciumite guku nigetha ituike ni ciagitirwo na njira iria yagirire. Ni Kamau Mwangi na gwitu ni kuria Bakari na Bakari ina thina muingi tondu ni kuo miti itahanditwo tondu he migunda i hau irimitwo miaka 3 na nginya thaa ici timihande miti. Ningi hoya office ya forest inyitanire na community nigetha handu hau handwo miti tuhote guthii na mbere tondu twaga kuhanda miti riera ni rithukaga na no ithu turi nyitagwo ni mathina. Turutire biu kuhanda miti no thina wi hau ngucanio-ini ino ya nene tondu mundu uria utabati gukorwo wabici ri arauga niwe wi wabici na no ucio arahuthira kiugo gia kuhenia andu kai muhande miti ni murarihwo mwarikia mugetirio ibuku ihuriai maritwa no niguo ndugutariirio uguo we wirirwo ni urarihwo. Matanya ma muingi wa matura maya ni gukinyaniria kuhanda miti migunda-ini ya thirikari iria iri gicigo-ini giki na gucokereria kuria mititu ithukangitio, makiuga ihinda-ini ria miaka 5 ihitukite gukoretwo na utemi wa miti gutari kihariro matura-ini mamwe. No ni wega to admit ati uthukangi wa miti ni ukoretwo uri kuo and especially miti ya kienyeji thiini wa mutitu wa Gikohi twitaga thiini wa Mudorobit area ya Gathiro na iria ingi twitaga fishing camp ingi twitaga Gaitete kwina uthukangi ukoretwo ugithikwo na hindi ria community ya reporter tutionete goodwill kuma kuri forest personnels kuoya makinya maria magirire na nigetha ugitiri ucio uthii na sasa tunaweza panda kipewa nafasi na foresta atoe miti na ile itakuwa ya well wishers, tunaweza panda hata zaidi ya 2 milioni area hii yetu, kwa maana kuna maeria ya kupanda hii ya cash crop na ile ingine ya kienyeji. Kuna area zingine ziko wazi na tunataka siendelee kupandwa. Na kwina miti ingi iraheanitwo ni mundu miti 1,000 ni kuria Nathari turathiite kumigira no iragirio. Ningi hoya turekererio miti yo tuhote kuhanda hau thenge ciokire ikiria na thenge icio ni ingiuria office ya forest icieherie tondu ni ciukaga cikarenga miti yo mitwe. Miti iria irekirirwo muno kuhandwo ni miti ya kimerera iria irikanite gukorwo igitemangwo na gikiro kinene na niyo irikanaga gukorwo na uguni munene wa kuiga mai hindi ya kimera kia riua. Miti ni temangagwo kahora kihorera onoko tiyo kwa wingi ri ni ugakora miti umwe ni muteme haha ucio ungi hau na ta community ntugereti muno tondu ntuthiaga kurora. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.